Megatato ga kiumia gacokia ngatho ni gukorwo nyitanire na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ ceceni ĩno wendete ya Kameme TV. Nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo ngĩkũnyita ũgeni hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ na ngakĩhoka wĩ mwega na wĩ mohoro harĩ ũrĩ. Reke twambe tuone matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwainĩ ũyũ. Thirikari kuga atĩ njanjo ya kuma bũrũri-inĩ wa Russia mũthemba wa Sputnik 5 ndĩambĩrĩirie kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ na no AstraZeneca ĩrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. Abitha ũmwe wa borithi kũhĩmbĩrio na njĩra nene thutha wa kwĩrutĩra gũteithĩrĩria kũnyita mwana wa mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrekaga kĩgeranio gĩa KCPE mwena wa Rwai gũkũ Nairobi. Ndingĩenda kwĩra Mũkenya atake precautions nigetha tutigakinya hau nuona riu haria ithuĩ tukinyĩte. Na mũndũrũme ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa ĩramũng'etheire agĩetha thibitarĩ ũrĩ na marĩrĩ ma ICU nĩguo ciana ciake irigitwo COVID-19. Itikira kunyitanira na ithuĩ tũgĩthiaga na mbere na gũkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna. Ngĩambĩrĩria nyambe ndume ngeithi ciakwa kũrĩ mũhũri mbica woma harĩa mũciĩ gwake mwena wa Waiyakiwe etagwo Dominic Kialo. Amũkĩra ngeithi ciakwa kũnjĩrĩte nyambĩrĩre ndĩmũgeithie. Aya tũkĩambĩrĩria na riboti itũ ya mbere. Family ĩrĩa ĩrĩ na arwaru a mũrimũ wa COVID-19 makoretwo makĩgerera mĩtangĩko kona thibitarĩ nyingĩ itirĩ na marĩrĩ ma ICU ma arwaru a mũrimũ ũyũ. Family imwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩthiũrũrũka thibitarĩ-inĩ ngũrani nĩguo gwethera endwa ao erĩ arĩa marĩ na mĩrimũ kana mũrimũ ũyũ marĩrĩ ĩndĩ mationete umithio. Rĩu makĩhinyĩrĩria a Kenya kũgĩa na wũigĩrĩrĩki ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra kĩng'ũki kĩa COVID-19. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie. Namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ithiĩte na mbere kwambatĩra o mũthenya na Kenya kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Namba nene ya Kenya arĩa marĩ na arwaru a mũrimũ wa COVID-19 magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ ta wagi wa itanda mathibitarĩ-inĩ. John Mwangi Mehoni mũikari wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa arĩa magũmĩirwo nĩ moritũ maya thutha wa mũriũ wake kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na makoretwo magĩthiũrũrũka thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ngũrani magĩetha gĩtanda hatarĩ na umithio. Gĩtanda kĩrĩa tũraribairwo Machakos level 5 na kuma Machakos level 5 kũratuĩka onakuo nĩ kũiyũru. Tũracoka gũka kũria Kenyatta University referral nakuo kũratuĩka itanda kũu no njiyũru. Nĩrĩo tũraheirwo referral ya Nakuru nursing home nakuo twahũra Nakuru nursing home kũratuĩka kũu nakuo itanda nĩ njiyũru nĩ ũndũ wa COVID-19. Family ĩno yethete ũteithio thibitarĩ-inĩ ithathatũ kaunti-inĩ ithathatũ matarĩ na ũteithio mangĩona amu itanda mathibitarĩ-inĩ maya nĩ njihũre ciothe. Aya cases ciao manjĩrĩirie na case ũmwe, this first born son, case yake yanjĩrĩirie ya kũhaya constantly kũhaya, agakorwo ningĩ mwĩrĩ wake nĩ araigua ndena hinya, ndaraigua kwenda kũrĩo nĩ kĩongo, maũndũ ta macio. Athiĩ rĩrĩa atuĩkire athiĩ thibitarĩ nĩrĩo arathimirwo aratuĩka nĩ COVID positive. Thutha wa gũthĩnĩka gũkũ guothe mũthia gĩtanda kĩronekeire thibitarĩ-inĩ wa Kericho na maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa Kenya makoretwo makĩgerera. Arrest harĩa tũraribairwo kuma Nakuru nĩ Kericho. Koguo ndingĩenda kwĩra Mũkenya harĩa othe arĩ atake precautions nigetha tutigakinya hau nuona rĩu harĩa ithuĩ tukinyĩte nĩ handũ rĩu tũracaragia gĩtanda gĩtironeka ũgatigwo na situation na ya mũrwaru atĩ no mũikarire nake
muciĩ. Riu mihoni ni oreti ya Kenya kwihuga makiria amu andu aingi no marekira muhuthia na kuga gutire murimu kana kwaga kuukua na urito na tondu utakanywireire ndoikaririta wenda angienda kuona mundu ungi akigerera morito maria we na family yake maragerera. Mirirai uria kwagiriire wakorwo ngari yagiriire gukua andu 9 out of 14 reke tutige gukiria tondu no imagine andu acio 14 wakua magituika othe ni makurwara na wacio marwara mathie magwatanie aria angi ni ukuona wira uria tugukorwo naguo kana thina uria tugukorwo twi naguo kuri bururi ni munene muno. Thirikari kugerera ministry ya ugima wa mwiri ikoretwo ikihinyiria Kenya kwihuga makiria amu murimu wa COVID-19 ndi ukinyite itina ria gatatu. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ wega andũ othe makorwo na ũigĩrĩrĩki ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa mũrimũ wa COVID-19. Thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 7.5 nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio kĩao mũthenya wa ũmũthĩ gĩa KCPE nĩ mathiĩ na mbere na mathomo ma secondary. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha nĩwe wanĩrĩire ndeto ĩno rĩrĩ akiuga atĩ meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩire maigeranio cia KCSE kwambĩrĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Na tũrĩa mwandĩki witũ Waithĩra wa Kĩhara aratũtarĩria kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ kirari na ngũrani ya ihinda rĩrĩa kĩratabanirio no ningĩ moritũ matirari maingĩ. Kigeranio gĩa KCPE nĩ gĩtirihirwo ũmũthĩ arĩ thikũ ya gatatũ arutwo milioni 1,141,725 thengia ya moritũ marĩa marehetwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Akiaria arĩ mwena wa Busia, Minister wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ atũgĩrĩtie arutwo othe arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩkĩ akiuga thengia ya moritũ maingĩ marĩa marĩ kuo arutwo nĩ monanĩtie ũcamba mũnene nginyagia ndagĩka ya mũthia. They have fought a very gallant fight and like I had said, we as a government shall remember as we complete their marking in 1 or 2 weeks time that they were out of school for such a long time. And there is nothing a child has to worry about. Ona gũkĩrĩ ũguo kĩgeranio gĩkĩ no kĩrarĩ na moritũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na ikuũ cia arutwo arĩa marakuire makĩheo ciana ũndũ ũmwe na moritũ mangĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Juan agĩkomithia ndereti yĩgiĩ arutwo kũheo ciana magĩka kĩgeranio ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ ũrathitũraga arutwo aingĩ na ndereti ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtenderio kana gũthiĩ na mbere amu no ĩtũme mate mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Let us give the learners who are expectant the most support that we can give them so that they sit the exams peacefully. After they have sat the exams, then now we can go back. But if we make them a focus of discussion, I think we also add to their distress and make them feel that maybe really. Arutwo aya matanyĩtwo gũkaingĩra kĩrathi gĩa form 1 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ. Joan akiuga gũtirĩ mũrutwo ũtakaingĩra form 1 na mathukuru kũheo mũkana matikongerere bithi. Being our frontline workers, our teachers are very busy because as soon as we are through with this, they will also be coming to help us with the marking of the exams, and come 7th July again they will be in class starting a new term. So they need to be vaccinated so that we are sure that we can move on peacefully under very difficult circumstances. Maya magĩthiaga na mbere thirikari yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria ciringi bilioni 7.5 cia gũteithĩrĩria mathomo gũthiĩ na mbere thukuru-inĩ cia secondary. Kĩgeranio gĩa KCSE gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, thirikari ĩkĩendithĩria arutwo othe ũhotani. Everybody support the way we have got it now to make sure that KCSE also goes well, because this will be running for a little longer. Handu-inĩ ha Kameme TV ngĩtwo Waithĩra wa Kĩhara. Haya, thengi mũno Waithĩra wa Kĩhara nĩ riboti ĩyo. Tũingĩre ĩngĩ ya mwanya.
Arutwo aingĩ a airĩtu arĩa marekaga kĩgeranio gĩa KCPE marĩ na ciana cia ngenge nĩ marageragĩra moritũ maingĩ, amwe marathiaga na ciana thukuru na gũtirarĩ mũndũ wa kũmarorera ciana ici. No mũrutwo ũmwe nĩ ararĩ na mũteithia wa mwana wake harĩ gũikara na mwana ũyũ, kũrĩa abitha ũmwe wa borithi thengia wa gũkorwo akĩrangĩra kĩgeranio gĩkĩ nĩ arerutĩire gũikara na kana ka mũirĩtu ũmwe nĩguo ahote gwĩka kĩgeranio gĩake hatarĩ na mũhĩnga. Maita maingĩ rĩrĩa abitha wa borithi agwetwo, aingĩ matikoragwo na ũndũ mwega wa kuga kũrũmĩrĩra haro ĩrĩa manatũngio kana mĩnyamarĩko ĩrĩa managerera moko-inĩ mao. No ũmũthĩ abitha ũmwe wa borithi nĩ agegetie aingĩ thutha wa kuonania wendo mũnene na ngoro ya ũmũndũ harĩ gĩko kĩrĩa tabanirie gĩa gũteithĩrĩria kũnyitĩra mũrutwo ũmwe mwana wake wa mĩeri 4 ũrĩa gwĩkaga kĩgeranio gĩake gĩa KCPE thukuru-inĩ wa mũthingi wa Quest for Happiness mwena wa Rwai, kaunti-inĩ ya Nairobi. Uma ũhoro wa mwanya kuona gĩko ta gĩkĩ gĩkĩhanĩka, abitha ũyũ Alan Ogola kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Rwai akĩrangĩra kĩgeranio gĩkĩ akuĩte mũcinga wake hamwe na mwana ũyũ, akiuga mbica ya kuona mũrutwo ũyũ agĩthĩnĩka gwĩka kĩgeranio akuĩte mwana nĩ mwagithirie thayũ, na haha nĩho atacũkirie ikinya rĩa kuoya mwana ũyũ nĩguo kũhe mũrutwo ũyũ rĩera rĩega rĩa gwĩka kĩgeranio gĩake, ona gũtuĩka abitha ũyũ ndanetĩkĩra kũheana rũgano rũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Tabitha Mbaya nĩ augĩte mahonokirie mũirĩtu ũyũ kuma kĩhiko-inĩ gĩa tene kaunti-inĩ ya Kajiado, gũkũ akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũhe mũrutwo ũyũ wũikaro na kũmũteithĩrĩria na njĩra ingĩ ũreri-inĩ wa mwana wake, hamwe na kũmwĩkĩra hinya mũtũrĩre-inĩ wake. We accepted her. She has to do the exam like any other child, and I'm expecting her to do well. Kuna mwingine akona mimba, and that's not a problem to us because this is an orphanage. We have children who are less fortunate. Our work is to help them. We have girls from Maasai area where they encourage early marriage. We have been teaching them not to get married when they're in school. And we have quite a number that come from Maasai and they are not pregnant. And we thank God for that because we want to educate these children watoke from vicious cycle of poverty so that they can be self-sustainers. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kũrutĩrwo ngũbia, na ona ithuĩ gũkũ ceceni-inĩ ya Kameme TV nĩ tũrutĩire abitha Alan Ogola ngũbia. Thank you, Afande. Haya, to ceceni ya Kameme TV tũgĩrĩtie abitha ũcio wa borithi Judy Kuria urauga good job. Lydia Thobe, congratulations officer. Fei Mware wa Baso urauga hongera. Lucy Esther, congratulations officer. Zach Wanda ukauga very nice. Na Suzy Terry, thengio muno makiria. Ngugi Nancy, congratulations officer. Haya, to gũkorwo magĩtharĩkĩra mũingĩ na kũhũra nĩ makoragwo na ngoro ya ũmũndũ, na thengio muno makiria nĩ ũndũ wa abitha ũcio gũtacũkia ikinya rĩu na kuonania wendo nĩgetha mũirĩtu ũcio akĩhote gwĩka kĩgeranio gĩake. Tũikirie oro hanini, ndũgabacie mĩtambo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra. No he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Gũkũ kwĩna bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩ kuo ĩragera, na ofici cia county government nĩ kuo irakwo, na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 nĩ ngiri 300 na ciĩna raid titles na no ũrĩhe na installment.
kuona broti ne omuthenya gutari marihi macherere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya gatatu L20 kurigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo Wajaya weru nigite mwene ni ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana wandike email info@mediamax.co.ke. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengio muno makiria ngakunyita ũgeni rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ na tutanamba gũgĩthiĩ na mbere ngagũcokeria ngatho tondũ wa Kenya tũkoragwo andũ a gũgĩteithania na kũnyitanĩrĩra harĩ mũtumia wĩtagwo Safina Ndung'u na nĩ arendekana thakame hinahi akomete thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University Referral Hospital na thakame o yothe nĩ retikĩrio thibitarĩ-inĩ ũcio ũngĩthiĩ uge nĩ ũrenda kũrutĩra Safina Ndung'u thakame no ũthiĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University nĩguo ũĩkaine kana ũkũrĩkanĩte ta KU na nĩ kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa kiumia nginya gatano ga kiumia thaa 2 cia kĩroko nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ngũnengererie namba cia thimũ cia mũirĩtu ũretwo Esther ũngĩenda kũnyitanĩra nao nĩ 07 2 8 6 kenda ithano ithathatũ igĩrĩ. Njokere namba ya thimũ ũkũhũrĩra Esther ũngĩkorwo ũkĩenda gũthiĩ kwĩrutĩra kũheana thakame yaku KU kwĩ mũndũ ũretwo Safina Ndung'u nĩ 07 2 8 6 kenda ithano ithathatũ igĩrĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩcokera namba ĩyo koguo tũgĩthiaga na mbere na mohoro maitũ ma matũra-inĩ no ũkorwo ũgĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũcio wa KU gũteithĩrĩria mũndũ ũragĩtwo Safina Ndung'u. Haya tũgĩthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ thirikari nĩ yugĩte njanjo ya COVID-19 mũthemba wa Sputnik 5 kuma bũrũri-inĩ wa Russia ndĩrĩ ĩrambĩrĩria kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ kuona no mũhaka wagĩrĩru wayo ũhĩtũkio nĩ bodi ya gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu bodi ĩno nĩ yũrĩtio gũcabithia mĩtaratara ya kũhĩtũkia njanjo o yothe gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari oho ikiuga kũrĩ kambuni ingĩ irĩkĩtie kũneana mendekithia ma mĩthemba ĩngĩ ya njanjo kũrĩ bodi ĩno nĩguo gũthũrima wagĩrĩru wacio mbere ya kũhũthĩka kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Makiria ya Akenya 64,000 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ya corona. Aya arĩ gatagatĩ ka maabitha a ũgima wa mwĩrĩ, maabitha a ũgitĩri, arutani hamwe na angĩ arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩamũkĩra njanjo thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo kũnyitithio thing'a ciumia ciũkĩte, thirikari yugĩte gũtirĩ njanjo ĩngĩ o yothe ĩhĩtũkĩtio kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ kũrũmĩrĩra riboti iria ikoretwo igĩtheremio cikoniĩ njanjo mũthemba wa Sputnik 5 kuma bũrũri wa Russia. And it comes with a set of stringent measures and particularly regulatory measures that essentially would involve one,
authorization of whatever agent is being given EMA authorization. 2, tracking of batches of the commodity or medicine that comes in. 3, very stringent reporting to the pharmacovigilance platform through the PPB. 4, restrictions on advertising. And this touches on the question that you've asked. We have seen those adverts. Those adverts are false. There's no current pharmacy or hospital in the country that has a Sputnik 5 vaccine with them. Ona kuhanora uguo, bodi ya guthurima wagiriru no kinyaniru wa dawa guku bururi-ini ni yamukirite ihoya ria guthurima njanjo ino hamwe na mihirige ingi ya njanjo mitaratara iria yagiriire kurumirirwo igitanyo gucabithio niguo muingi gukorwo gitaukirwo. Sputnik has been able to apply to the Pharmacy and Poisons Board for what is known as emergency market authorization. And the difference between this and full market authorization would mean that in full market authorization is much the same way you'd have, and I'll give you an example, paracetamol, which we call Panadol, which we call Maramoja, which has many names in the market, which we allow the distributors to sell and market to Kenyans. Angikorwo njanjo ino hamwe na ingi ni cikuhitukio kuhuthika guku bururi-ini, thirikari yugite hatire na gitumi o giothe gia kugia na wagagu kuona kuhitukira honge iria ciagiriire thirikari iri na uhoti wa gukurana kihumo na ukinyaniru wacio. We'll be able to look at their data, look at the efficacy of the vaccine, look at the safety profile of the vaccine. Upon approval, ensure that we have the correct batch numbers submitted to us, the correct areas of distribution submitted and accredited by the Ministry of Health. Maya mokite oriri kamiti ya bunge ĩgiũgima wa mwĩrĩ yũrĩtie ngwatanĩro iria irũgamĩrĩire maabitha ngũrani arĩa mendekithĩtio kwamũkĩra njanjo ĩno ikereka rĩa mbere gũthondeka mũtaratara ũngĩhota gũkũrana arĩa marenda kwamũkĩra njanjo ĩno nĩguo kũhe kanya a Kenya angĩ arĩa mangĩenda kwamũkĩra njanjo ĩno kuona ihinda rĩayo rĩa kũhũthĩka no rĩrakuhĩrĩria gũthira. Hopefully, I hope the ministry will give a communication so that by the end of the month, then we can know how many teachers are willing to be vaccinated, because again, it's voluntary, how many doctors and nurses, so that we don't block Kenyans who would like to have the vaccine, not to access to the vaccine, and maybe we are waiting for people who are not willing. Umuthi Kenya ni yandikithitie arwaru 1,540 a homa ya corona na gukinyeria andu 124 777 aria mari na murimu uyu guku bururi-ini. Riri namba ya aria makuite yongererekete na andu 18 na gukinyeria andu 266 aria makuite kumana na murimu uyu guku bururi-ini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Kũrĩ na mateta marekereirio nĩ aikari a matũra ma Ndũma na Kerwa kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga mĩtino ya barabara nĩ ĩkoretwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũcio. Kũringana na aikari aya, andũ matanyihĩire 10 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩthiru kumana na mitino ya barabara na atongoria matikoretwo makimategera matũ kana guthikiriria makaya ma aikari a mwena ũyũ. Toria Wanjikũ wa Wanjikũ aratũtarĩria. Barabara ino ya kuma Ndũma gũthiĩ Kerwa kaunti-inĩ ya Kiambu niyo ĩtũmĩte aikari a gũkũ makambororwo nĩ marakara maingĩ makiuga ĩtuĩkĩte itumĩro rĩa mĩtino na ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtakĩrĩtie 2 mĩoyo ya andũ 10 nĩ ĩthinĩkanĩire haha. Kihumo kimwe kia mitino ino ni gukorwo barabara ino ni yakirwo no gũtietigirwo njĩra ĩrĩa andũ mabatie kũgerera mĩkĩra-inĩ na ndĩekĩrirwo mĩtaro ya kũnyihia thibindi na ningĩ gũtirĩ marori mekĩrĩtwo gũkũ. Sunday na haha ĩkĩamwe he mũthuri ũragũthirwo tondũ maracia barabara igũrũ na ngari iria ingĩ hatina ga footpath gake ga kũgerera. Nĩ ndarĩ hau nĩ ndayonire ũrĩa othe gwathire na mũthuri ũcio thaici thibitarĩ. Koguo mitino nĩ rathi na mbe nĩ ũndũ wa kwaga kĩruta kĩu ona kwaga karami kau rĩ okorwo tũitĩre kamara mũrehe itinga rĩ kũrũre mĩena-inĩ tũite kamaramu andũ maime barabara igũrũ moke thĩ. Bara makwa cona tũrarigwo nĩ akĩrami ĩno maratwĩkagĩra angĩkorwo okaga kũiyĩra mĩtũrĩre itũ rĩ kaba tũkĩra ikarire corrugation-inĩ hatirĩ ũndũ maratũteithirio na atĩa
Akorwo matikũhota gũtwaranĩria bara ona arĩa mĩkaba moke makue. Hakuhĩ na barabara ĩno kũrĩ na thukuru citanyihĩire 5, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aciari gũikaraga na hahũ mathaa makinya ma ciana ciao gũthiĩ kana kuma thukuru-inĩ matekũmenya kana ciana icio nĩ cirĩkinya cirĩ ng'ima. Bara ĩno ĩgũthĩirwo nginya ciana, mũndũ wa nduthi onete nĩ ekũgũthwo nĩ ngari, agĩthiĩ kwehera ngari akona no agũthire mwana wa cukuru. Aikari a gũkũ matigĩtwo matarĩ na wĩkio tiga kwanjĩrĩria kwĩyakĩra mĩtũrũ ya kũnyihia thibindi, makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩgeria gũkinyĩra atongoria ao hatarĩ na umithio. Contractor nĩ imire site tũtiĩ kũrĩa thire, tũratira tũkĩone barabara ya bonus. Last week tũronia makĩgathĩka signage cia bito maragira na hakwa hai maoka magekira nĩ kĩrũ ũrana gĩtingĩtũra. At least nĩ twĩkire cuma tũmenye nĩ ya gũtũra hau, no ĩrĩa ĩho marete proud magacora magekira ũndũ ona ningĩhota na njĩkire. Icio nĩ kura iramora andũ makua nĩ tũĩ nĩ magatũkora no magagĩtũkora tũrĩ anini hĩndĩ ya tũkuira gatikaga tũkĩoragwo nĩ covid icio. Rano nĩ kwenda yaramio na mũno ĩgerwo license no da bumps nĩ igũteithia tondũ nĩ tũrĩgeragia gũthi kahora. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kimani wa Icũng'wa tũkĩaranĩria nake na njĩra ya thimũ nĩ orĩtie andũ kwaga kũhũra ũteti na barabara ĩno, gũkũ akiuga ũnyitanĩri wa rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha na mwene kandarathi nĩ megũkorwo magĩkĩra mĩtũrũ ya kũnyihia thibindi oro ũndũ ũmwe na marũri ma barabara ma ihinda. Makĩria ma 10 makuĩrĩire ĩno bara na ingĩtua gũgũtarĩra na marĩtwa nginya arĩa monjete. Tarĩu ithuĩ erĩ maratũtigire ũguo na andũ matararĩ handũ coro nĩ maratũtigire mena mbũgua na ruo rũu rũtirĩ rũraima ngoro-inĩ citũ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Haya, thengio Wanjikũ nĩ gũkorwo gĩtũtirihĩra mohoro matũra-inĩ, no tũtanamba gũkiuganĩra ũhoro nyambe ngũririkania atĩ mũtumia ũretwo Safina Ndung'u nĩ arendekana ũrigitani wa hinahi na nĩ arabatarania thakame, koguo nĩ ũrĩtie kana famĩlĩ yake nĩ ũrĩtie andũ a wendi mwega kwĩrutĩra gũthiĩ kũmateithĩrĩria kana kũrutwo thakame, na no thakame yothe, no ũkorwo wĩ wa AB o yothe thiĩ ũrutwo kana ũheane thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University kũrĩa akomete kwa ihinda, na thakame no kana no ũkorwo gĩcera kuo kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa kiumia nginya gatano ga kiumia thaa 2 cia kĩroko nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩaranĩria nake nĩ etagwo Esther kũhĩtũkĩra namba ya thimũ 07 28 639 532. Njokere Esther namba yake nĩ 0728 639562. Waranĩrie nake nĩguo mamu wao kana mũtumia ũcio akorwo akĩona ũteithio wa thakame. Thengio mũno makĩria nĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwarĩria, tũtingĩhota gũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu na inyuothe mwagĩkenerera abitha ũcio wa borithi nĩ gũkorwo arutĩte wĩra mwega. Thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ũkũnyitanĩra na Kuria wa Gĩcimo agĩkũrehera mũtambũrũko wa mohoro. Thiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Wanjikũ wa Njũgũna mwena ũrĩa ũngĩ na njĩra ya ũtaũri wa ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Muthokijo Paints and Cement ni specialist agũtukania marangi makĩria ma 10,000 ma kuma Crown Paint,